rugano rwa kieha rwa mutumia wetagwo Catherine Nyawira. Catherine Nyawira atigire kana gake ka ukuru wa miaka 5 getagwo Margaret Karimi na aumire guku mwaka wa 2011 na makiro muthenya umwe ni magacemania. Nyina etagwo Catherine Nyawira athiaga bururi-ini wa Saudi Arabia gwetha kana kwethera muturire mwega na ethaga muturire wake na wa ciana ciake. Miaka mingi Karimi na mwari wa nyina ni makoretwo marumaniriirie kiria merire ciana ciao ni tondu ni ahuraga thimu agatuma mbeca na magakorwo makiaraniria. No mweri-ini uyu wa kanana kiroto gia ciana icio na mwari wa nyina ni kirakinyira muthia. Nyawira thutha wa gukorwo ikarite Saudi Arabia miaka 15 ni arakuire na njira iri na kiriga na mwiri wake uracoka urathikwo kuria gugwitwo Saudi Arabia. Family yake kuma Runyenjes Karuruma Village Embu County ni maroria thirikari ya Kenya na Saudi Arabia eigirire nigetha makorwo magithika muiretu ucio wao. Akuire tariki 1 mweri wa kanana makiromana na ciringi 450 na muthenya wa ira maroka kuku mucii munene wa Nairobi thutha wa thikũ 25 niguo meritwo makorwo mekirite mbeca icio. No muiretu wao arathikirwo thutha wa thikũ 16. Icio ni wiki igiri. Riu marauga kihoto kia mwana wao ni mekwenda gukiona tondu na meka harambe gutiri kindu monire kingi mateithia kuona ciringi icio 450 ni rugano rwa kieha. Ndeto ingi cia kieha ni cia mundu gwitwo Henry Nkulu wa miaka 81 na mutumia wake Beatrice Kabutia na omoragirwo na njira ri na kiriga ni mundu wa marutagira wira ati ni poison amaheire agicoka akiura agithie kuria gugwitwo Meru. Kuni kwarakorirwa kinyitwo ni maafitha a mbutu ya DCI. Shesheni hakuhe nawe.